Rwĩmbo namba 5 nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku. Nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tũtonyete nĩkĩ haha mbere yaku nĩtũigwe na tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩya witũ we Ngai ũtuohere tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Nĩguo Mwathani nĩtwagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ hamwe nawe gĩũke ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩega kĩa maũndũ mothe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwega nĩtwahoya. Nĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1 hau gatagatĩ-inĩ tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu mũcokere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara no nĩaiyũirwo nĩ ũtugi na ndahiũhaga kũrakara no nĩaiyũirwo nĩ ũtugi nake nĩeriraga aiguithania ũru karatathi ga kerĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge iyo. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtiĩte njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrĩ mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩra tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩna mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ihũa rĩa Mwathani karatathi namba 4 ithe witũ ũrĩ igũrũ o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ
no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iroma citũ, Ngai ũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogoco ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina thaburi ũrekei tũmĩthome. Ũkanitũnĩre Jehova tũkenete, twanĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova, tũmũgathe, tũmwanĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe i moko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire. Moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie andũ Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangeririe, ningĩ makĩnduire na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua rũu nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40, ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Tũikare thĩ tũthomerwo mathomo maitũ merĩ mabuatanĩte, rĩa mbere na rĩa kerĩ rũmanĩrĩire. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Isaia. Isaia 63. Isaia 63 kuma kamũhari ga thĩiniĩ ka mũgwanja. Isaia 63 verse 7 gũthiĩ ũguo nginya 16. Namba cia kuona na ihenya nĩ 877. Nĩ ngũgweta mũtugĩre wa Jehova, ona maũndũ marĩa ekaga magũtũma agocwo, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova atũteithĩtie namo. Ona ngwete wega ũrĩa mũnene ekĩte nyũmba ya Isiraeli, ona ũcio amĩteithĩtie naguo, o ta ũrĩa tha ciake itariĩ, ona ta ũrĩa mĩtugĩre yake mĩingĩ mũno ĩtariĩ. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ti-itherũ acio nĩ andũ akwa, na nĩ ciana iria itangĩhenia. Na tondũ ũcio agĩgĩtuĩka mũmahonokia, na nĩ mũmahonokia mathĩna-inĩ mao mothe-rĩ, onake nĩathĩnĩkire, nake mũraika ũrĩa wareketio nĩwe agĩkĩmahonokia, agĩkĩmakũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa amendete. Ona akĩmaiguĩra tha, nake agĩkoma agĩkĩmoya, agĩgĩtũũra amakuaga matukũ mothe kuma o tene wa tene. No rĩrĩ, nĩmamũremeire makĩiguithia Roho waku Mũtheru ũũru, na tondũ ũcio akĩgarũrũka agĩtuĩka thũ yao, nake we mwene akĩrũa mbara nao. Hĩndĩ ĩyo magĩkĩririkana ũrĩa gwatariĩ matukũ-inĩ marĩa ma tene, o hĩndĩ ya Musa na andũ ake, makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ũrĩa wamambatirie akĩmaruta iria-inĩ
me hamwe na mũrĩithi wa rũru rwake akĩrĩha owe ũrĩa wekĩrire roho wake mũtheru gatagatĩ-inĩ kao na agĩtũma guoko gwake kwa ũnene gũtwarane na guoko kwa ũrĩo kwa Musa akĩrĩha ewe ũrĩa wagayũkanirie maĩ mbere yao na agĩthe ewe ũrĩa wekĩrire roho wake mũtheru gatagatĩ-inĩ ewe ũrĩa wekĩrire roho wake mũtheru gatagatĩ-inĩ kao na agĩtũma guoko gwake kwa ũnene gũtwarane na guoko kwa ũrĩo kwa Musa akĩrĩha ewe ũrĩa wagayũkanirie maĩ mbere yao nĩgetha egĩre igweta rĩa tene na tene ona akĩmatongoria kũndũ kũriku o ta ũrĩa mbarathi itwaragwo werũ-inĩ nĩgetha matikahĩngwo akĩrĩha roho ũrĩa Jehova nĩwe watũmire mahurũkio o ta ũrĩa ũhiũ ũthiaga kwarahio gĩtuamba-inĩ ũguo noguo we watongoririe andũ aku nĩgetha wĩgĩre rĩtwa rĩa kũgocwo we tacũthĩrĩria thĩ ũrĩ kũu igũrũ wĩrorere ũrĩa gũtariĩ ũrĩ o kũu gĩikaro-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru o kũu kĩrĩa kĩa riri waku rĩu kaĩ maũndũ maku marĩa wĩkaga nakĩo ona hinya makĩrĩha ũhoro waku wa ũrĩa ũnjiguagĩra tha ona ũrĩa ũnjakayagĩra ngoro-inĩ yaku nĩũgirĩrĩirio ũnginyerie tondũ ona gwatuĩka Ibrahimu ndatũĩ onake Isiraeli agũtũrega we nĩwe ithe witũ we Jehova nĩwe ithe witũ narĩo rĩtwa rĩaku nĩ mũkũũri witũ kuma tene na tene kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Jehova. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Akorintho wa mbere 10 namba cia gũtara nĩ 13:01 Akorintho wa mbere 10 twambĩrĩrio hau mũhari wa mbere namba cia gũtara nĩ 13:01 amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa na magĩtuĩkania othe maĩ-inĩ ma iria rĩrĩa othe magĩtuĩka ta makĩbatithĩtio matuĩke andũ a Musa marĩ itu-inĩ rĩu ona iria-inĩ rĩu magĩtũra marĩaga o irio imwe othe iria cia kĩroho na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho nĩgũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo no rĩrĩ arĩa aingĩ mũno Ngai ndaigana gũkenio nĩo amu nĩ kũng'aũranio mang'aũranirio nĩwe werũ-inĩ rĩu maũndũ macio matuĩkire ta igerekanio cia ũhoro witũ nĩgetha ithuĩ tũtikanatuĩke erirĩria o maũndũ moru ta ũrĩa andũ acio mameriragĩria mũtikana gĩtuĩke ahoi mĩhianano o ta ũrĩa andũ acio amwe matuĩkire o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ andũ magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua
magicoka magiukira makeina makirugarugaga ningi mutika hore maraya o ta uria andu acio amwe mekire nao magikingauka 23,000 o muthenya umwe. Ningi ri tumenye ukanageria Mwathani ta uria andu acio amwe mamugeririe nao makininwo ni nyamu cia thi. Ona mutigatete ta uria andu acio amwe matetire na magikininwo ni uria muninani. Na riri maundu macio mothe monirwo mari ta igerekanio na makiandikwo matuike magututara ithui o ithui tukinyireirwo ni magerio ma mahinda maya ma nduire. Tondu ucio ri mundu ukwira ati ni ahandite ki ni emenyagirire ndakae kugwa. Mutire muragerio na magerio matonagwo ni andu othe. Na riri Ngai ni mwihokeku na ndagitikira mugerio na magerio makirite maria mungihota gwitiria. No hindi iria mukugerio ni ari muonagira njira ya kuhonokera nigetha muhote gwitiria magerio macio. Riu ni ithomo ria keri. Tukurugama ithuothe turore mutharaba nigetha tuge maundu maria twitikitie. Karatathi namba 10. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wageire ni undu wa Roho Mutheru akenyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikairie guoko-ini kwa Ngai the mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke guku acirithia aria memuo na aria makuite. Na ningi nditikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru mukatholiko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kweherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moutagathira. Amen. Tuthie na mbere na kuhoya tuikare thi. Mwathani onania tha ciaku kuri ithui. Mwathani rathima athani aitu umbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayu matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Tuthie na mbere na kuhoya ni muthenya wa kiumia wa itatu thutha wa kuriuka Ngai mwene hinya wothe. Karatathi 51. Ngai mwene hinya wothe we wonanagia utheri wa uhoro waku wa ma andu aria mahitagia nigetha macoke njira cia maundu ma uthingu. Itikira gutuma ati andu aria othe mekiritwo matuike athirito ya kanitha wa Kristo mathemage maundu maria matangiiguana na maria moigaga ati ni mekwenda kurumirira no marumagirire maria mothe maiguanaga namo. Ni undu wa Mwathani witu Jesu Kristo ni twahoya. Tuhoe na ihoya ria kuhoera Ngai atuhe thayu namba 11. Ngai we kihumo gia thayu na wendaga andu maiguane. Nawe tungikumenya ni wongituma tuone muoyo utagathira na ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombona hanini. Tugitire ithuĩ ndungata ciaku twinyihitie o hindi iria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutige gwitigire hinya uria wa mukwa ithuothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuwe Ngai atuhe wega wake. Mwathani the witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe na woturaga tene na tene na wotuturitie ugatukinyia kiambiria kia muthenya uyu. Utugitire umuthe na hinya waku munene na ndugatureke tugwe mehia-ini kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu. No utume maundu maria mothe turika mekwo ta uria wagiri uria uriatha na ningi twikage maria magirire mbere yaku hindi ciothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoere president na minister ke Ngai mwene hinya wothe we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciatha kuringana na uria wonaga kwagirire. Twaguthaitha urore na tha ciaku president witu na minister ke nigetha hinya uria mahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayu wa thi yothe na ugitiri na gitio na ugaciri wa ruriri rwitu
na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra Bishop witũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Tũkwĩrĩtwo nĩ mũtungatĩria na igongona. Haya, nĩ tũkũhe kwaya maina rwĩmbo. Kwaya rwĩmbo.
Thank you. Rekei tuhe praise when worship nigetha tukinyukie hau hangi. Aria mainithagia kigoco. Kei turugame tugoce Ngai, rekei turugame ithuothe. Sigue ni tukwenda kugoca Ngai. Ni tondu atwikite maundu manene gukuhe ugima mwiri. Gukuhe gugutwaranaga gucokia. Rekei tuhure he icitu. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe na nĩguo cigwe aĩ wega na ũtugi waku ũkinyagĩra ũrĩa ũkwenda nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbie nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo mwendani nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega rĩrĩa hanarĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩa maa ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mweherie kĩnyũrũri kĩa mũiru wa benino kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo mwendani nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega rotero nĩ ibura ĩmwe thurĩra kũrĩa kwenda agĩtuĩra cianda-inĩ kũrĩa wega gwĩ kwega ibura ĩmwe kĩambata gatũra kĩrĩma-inĩ nĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo mwendani nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega na mwamoneirio thamakĩrĩ rũru-inĩ saũraregire kũigua matara ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi mũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu nĩũteithagia ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru we benino kĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ tondũ we mũnyũmbu nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo mwendani nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ matigacoke kũhutia andũ matikahonoke tondũ nĩwe mũnyũmbu nĩũteithagia ngoro yakwa ũkoragwo mwendani nĩndakũgoca nĩ tondũ matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũthũire kĩmũtũgĩria nĩ
uri mwega Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga maitho arĩa athingu matũũraga tondũ wa gwĩtĩkia Ngai niĩ arĩa arũaru rĩu nĩ maiga arĩa athĩni rĩu nĩ maiga uwe arĩa marũndĩtwo moye rĩrĩa methĩna ta marugaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka tũtitũraga kũhotwo ithuĩ tũtũraga tũrĩa ahotani niĩ tũtiũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra niĩ arĩa arũaru rĩu nĩ maiga arĩa athĩni rĩu nĩ maiga arĩa marũndĩtwo moye rĩrĩa methĩna ta marũgaime tondũ nĩ Jehova Muragai
Mwathani Ngai mwene hinya wothe
tukwera gugosha na gugutia ni undu gutire Ngai ungi tawe ira umuthi ona rucio Ngai nducenjagia na mawiko maku matigana mawiko ma mundu tukunyiha magoro-ini maku Ngai twiguthaitha turekere mehia maitu magwicira magutana magwika ninge Ngai nigetha uthio giturathimaga thengio ni undu wa mathaithana maria mwathani maguthaithano ni andu aku Jehova giikaro giki nigetha Ngai witikire kumathikiriria o mundu rita riake mundu itothe ni okire nyumba eno ena murigo wake ena matanya make ena matania make Ngai twamambararia kurwe mwathani mwene hinya wothe nigetha Ngai oigue ikaya ritu o mundu rita riake oigue ibata ria mundu o mundu Ngai ninge Ngai uhingie kwiranira gwaku kuri andu aku muthamaki tondu we Ngai mwihokeku nduhana mwi Ngai wa guku thi thengio Ngai tondu ndurwahitha andu aku ndudu thengio Ngai tondu no twitaga Ngai thitu nigetha utukiririkanie wega waku urotũigana muthamaki wa muoyo Jehova ririkana bururi uyu witu no mathina maria mari kuna mabataro maguo Ngai ririkana kanitha witu Ngai the witu aigu na kanitha wa thi othe na mahinda maya maritu muno Jehova witikire Ngai kwionania na makiria Ngai uthead oge mwathani nigetha matigae guthikiria marutani mathara no mathikirie marutani maria mekumarekerera kurwe mwathani ngoma ni ehariire nigetha nange wira waku Ngai no tondu mwathani Ngai the witu aigu ni utuhete hinya na uhotani tuhe horo wa gutaukwo mwathana na kumenya wendi waku Jehova twagutia na twakwambararia Ngai tondu we Ngai mwihokeku na Ngai utagarurukaga na ni undu Ngai uguturare na andu aku ririkana aria arwaru me mathibitari na mari mucii mwathani na ihinda riri ritu muno madagitari makomete ona Ngai the witu uritukagia mwathani ni undu andu aingi meguthibitari cia mbeca na angi matiri na mbeca no Ngai the witu aiguru tondu we ni munene wa madagitari we niwe murigiti uria munene Ngai twakoha nigetha urigiti andu aku Ngai nigetha Ngai uhotani wonekane Jehova niwe tureterera mwathani maundu-ini maitu mothe twakire micii itu kuria mocie itu imomokete kuria mwathani gutari na ngwataniro Ngai urehe ngwataniro kuria kwina ngui mwathani ucokie thayu tondu we wi Ngai na nducenjagia niwe twakaira rucini ro umuthi muthenya mwathani witanitio nawe makirona ihinda riri mwathani tuguka gugucokeria ngatho ta kanitha wa St Andrews mwathani twaririkanira twikite kuma ria January mwathani turambiriirie mwathani ugatutwara mweri ucio wa January ugatwara mweri wa heri ugatwara mweri wa etatu na riu Ngai the witu no twarite mweri wa ena na ugatukinya muthenya wa 14 mwathani tugagucokeria ngatho ni undu wa maundu manene maria mekikite Jehova makiria Ngai ugatuhonokia kwi moritu maingi ni kuria ingi monete mathina ma ngari mwathani accident cigite bururi-ini uyu witu ithuĩ tigukuhaka tukuhakite Ngai ati tutihotete kuona maundu mau kuri makoretwo marwarite Ngai no kamahoni tarairathimo kimwega cokia tarairathimo kimwega kimwe na ni ukonoria Ngai yawe cokia gikuyu cokia gikuyu one turero inaga cio emwe kimia gia keri cokia githungu gikuyu Rufus mwira kwa master murute rwimbo ru Rufus no ikarire muno tucoki gikuyu tara irathimo kimwe wa kimwe na ni ukonori Ngai agwikite Rufus ayurire aya kwa kimwe wa kimwe cokia githungu cokia githungu cokia githungu ici rwimbo rumana ngoro tumaga na flow ya live tugashamuka aria githungu winners okay when the Lord upon the Lord a turn up blow when your times and the current running down to many blessing them one by one and we supply what the Lord has done. Count your blessing one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessing, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Are you
were burdened with a load of care. That the cross seems heavy on your core to bear. Count your many blessings, every doubtful flight, and you see sing of the Lord day by day. Count your blessings, them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. When you look at others with the land and gold, think what Christ has across the promise due. He's where the child of better and told. Count your many blessings, see what God has done. Count none by one. Count what God has done. Count your many singers, what has done. So am I the comfort when the great or small. Do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort, give you for the journey end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Tithero Ngai nĩ ũtwĩkĩire manene marĩa tangĩhota kuuga. Otoguo Mwathani watwĩra tũtare irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na nĩ tũkuona ũrĩa Ngai ũtwĩkĩire. Twahoya wega waku ũtũigane ona ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ gũcokia ngatho. Nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre wega waku ũtũigane nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũrũgamĩte ũguo Thaburi ya 174 tũthiĩ tũgĩcokagia harĩa twagĩrĩirwo gũcokia. Jehova, goca Jehova, amukũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno, ningĩ nĩguo wagĩrĩire. Ataraga njata ũrĩa cigana, ciothe agĩcitua marĩtwa. Andũ arĩa ahoreri rĩ Jehova nĩ amagitagĩra, no arĩa aganu rĩ nĩ kũmaharũrũkia amaharũrũkagia nginya gĩturi-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ cia irio ciacio o gwata ciana cia mahuru iria ikayaga. Amumehingo mawĩko ma ihingo ciaku nĩ ũmĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩiniĩ nĩ ũrathimĩte ciana ciaku, atũmaga gwaku gũtũre thayũ o nginya ndere na ndere, akahũnia ngano ona iria noru. Mbura yake ya mbembe ametuga twenyũ twa mũgate, heho yake rĩ nũ ũngĩhota kũmĩitiria. Acokaga kũrekia ũhoro wake, agatũma ĩtuĩke, akamĩitĩrĩria rũhuho-inĩ rwake, maĩ makanyũrũrũka. Ndarĩ eka rũrĩ rũngĩ ta ũguo, matua macio make rĩ ndũrĩrĩ itirĩ ciamenya. Gocai Jehova. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tũrũgamĩte ũguo nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 8. Gũcokereria Maathani 8. Rema ikomena kĩrĩkanĩro page 227.
Maathani mothe maria ngumwatha umuthi mamenyagirei mumeke nigetha muture muoyo na ni ngamuhe na muingihe nigetha muthie mukegwatire bururi ucio ugatuika wanyu o ucio Jehova erire maithe manyu na mwihitwa ni akamahe na uririkanage njira iria yothe Jehova Ngai waku agutongorie miaka 40 o kuu werũ-inĩ nigetha atume winyihie niguo ukiagire amenye maundu maria ma ngoro yaku kana hihi ni umamenyereire maathani make kana aca nake agatuma tumekirire kio na kana mathoguo makimamenya nigetha mamumenyithie ati irio ciake ituragia mundu muoyo ona kio kiugo giake giothe kiria kiuma kanua ka Jehova nikio gituragia mundu muoyo hindi yothe ria miaka 40 ndoire mutuikeirwo ni nguo mutiatuikeirwo ni nguo kana kuguru gwaku gugithambio tura umenyete na ngoro yaku ati o ta uria mundu ahuraga muriu uguo noguo Jehova nake amuhuraga nake nawe menyagirira maathani ma Jehova Ngai waku umenyagirire njira ciake no umwitigire nigukorwo Jehova Ngai waku ni egutwara nawe bururi mwega o bururi wi taranda twanda twa mai na waithima ona marima mariku maria matherukaga mai cianda-ini ona irima-ini na ni bururi uri ngano nyingi na ciira na withavivu na mikuyu na nimukonaga na nimukoimaga ningi bururi wi mitamaio na na ningi ni wi bururi ona mo wi mahiga bururi ucio igera na irima ciacio nikuo mukenja icango nake ni akamuhunia no gocage Jehova Ngai waku ni undu bururi ucio mwega amuhete menyagirira muno ndukanariganirwo ni Jehova Ngai waku oikara ukimenyagirira maathani make na matuiro make ma ciira na iria ciothe cia watho wake wa kurumirirwo maria amwathite umuthi ugatuika ati hindi iyo ukarega irio kahuna no wakorwo wakite nyumba njega cia gutura ningi uhiu waku wa ng'ombe na wa mburi ukongereka muno nacio fedha ciaku na cia thahabu ciaku ikongereka muno ona indo ciothe iria we nacio igongereka muno hindi iyo ngoro yaku etirike nawe uriganirwo ni Jehova Ngai waku uria ukuhete bururi wakurutire bururi wa Misri nyumba ya ukombo ningi agigutongoria werũ-inĩ munene na agikumania nyamu wira-inĩ wa nyamu cia thĩ agikwehereta mwaki ona urugari nayo nĩ thĩ ĩrĩa nyotu muno kũndũ gũtarĩ maĩ niwe watũrĩkirie maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ na kũu werũ-inĩ agĩgũtũria na mana maria mathoguo manyu matamenyete ũhoro wamo nigetha muture mwinyihitie ningi nigetha amugerere mumenye uhoro wake uria utari niguo ageka maundu mega matuko-ini maria mothe maku ukaririkana na ucoke wire na ngoro yaku atiri ni hinya wakwa ona uhoti wa guoko gwakwa nacio ndioneire utonga uyu no riri ririkana Jehova Ngai waku nigukorwo ni ukuhete hinya na agakuonia utonga ucio nigetha atume kirikaniro kiu akiririkane na mathoguo na muhitwa kirume wega o ta uria gutari umuthi ningi na nigo atuika atiri ati niakaririkana ni Jehova ni ukaririkana ni Jehova wa Ngai waku na ungikaririkana ni Jehova Ngai waku no citureria ndu cihoere niguku momora agakomomora oma muthenya wa umuthi ati titha mutihingo mutakonio o ta uria nduire ndeketio
Rĩrĩa Jehova aninire ciana mbere yanyu, ũguo nĩguo na inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu. Ici nĩcio ciugo cia Ngai. Mwathani twakũgoca na twagũtĩĩa. Waririkanire ciana cia Isiraeli igĩtonya bũrũri wa kĩĩranĩro atĩ magĩgatonya bũrũri ũcio tikanariganĩrwo nĩwe Mwathani. Na ningĩ matakanariganĩrwo Ngai ithe witũ atĩ rĩrĩa makaka manyũmba manene na magĩe mĩgũnda mĩnene na magĩe maũndũ manene matikanone tarĩ hinya wao Ngai, no makaririkana nĩ hinya waku Ngai ũmahete. Mũthĩ tũnganĩte ata kanitha wa St Andrews arĩ karĩko ga gũcokeria Ngai gũgũrathire matirĩ kuo. Nangĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ ũratonyirie mwaka ũyũ na matirĩ kuo. Na Ngai ũratũhũtũkia mweri wa Januari, ũratũhũtũkia mweri wa February, ũratũhũtũkia mweri wa ĩtatũ, na rĩu Mwathani watonyia mweri wa ĩna. Na kũrĩ maũndũ maingĩ Mwathani Ngai ũtwĩkĩte. Na ĩkorwo na maũndũ mangĩ Ngai tũgereire thĩinĩ wa thĩna wa Mwathani, no Ngai no ũtũrũgamĩtie, no twĩna kĩhoto gĩa gũcokeria ngatho twamenya. Mwathani wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ tũgũthiĩ gũkũrutĩra Mwathani. Naguo tũrarĩkanĩria atĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri o mweri ta kanitha nĩ tũrĩũkaga gũcokeria ngatho ithuothe. Ona ĩkorwo mũndũ no arĩonaga mahinda make ma gũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ matiganĩte, no kanitha nĩ ũndũ wa gũtũtongoria, gũtũmenyerera. Na rĩu Mwathani wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ tũgĩũka ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, tũtigoke nĩ ũndũ witũ ithuĩ ene, no tũke na ũndũ wa kwĩnyihia kũmenya atĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo ti niĩ ndĩhete, no nĩwe ũhete. Marĩa ũnjĩkĩire ti niĩ ndĩkĩire, nĩwe ũnjĩkĩire. Na Mwathani marĩa hũtũkĩire maritũ Mwathani, na ũkahũtũkia ũkandũgia mũkĩra ũcio ũngĩ, ti hinya wakwa, ti ũhoti wa mandagĩtarĩ, no nĩ ũhoti waku kũrĩa mangĩkorwo marwarĩte na makahona. Ona ningĩ gũcokereria mĩciĩ toguo Mwathani kiugo gĩaku gĩratũririkania mweri ũyũ Mwathani, ti hinya witũ, no nĩ hinya waku. Na rĩu Mwathani Ngai ithe, betha na thahabu nĩ ciaku, ona iria tũkũrehe nĩ ũndũ wa ũtungata wa gũcokeria ngatho. No oigire Mwathani tũtikanarute igongona rĩrĩkũ rĩtarĩ na tũtikanarute igongona rĩhana atĩa rĩtarĩ na kĩgongona. Wĩtĩkĩre Ngai tũkĩrehe indo icio gĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani gĩgũtwarĩria. Na Mwathani nĩ tũkũgĩa na mweri ũngĩ wa kana wĩ thayũ, na nĩ tũkuona maũndũ maitũ makĩgacĩra. Na nĩ tũkuona Mwathani Ngai ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na no gũtũhingũrĩra Mwathani Ngai tondũ we nĩwe mũhingũri. Mũrango ũrĩa ũhingĩtwo nĩ mũndũ Ngai ithe witũ we no ũhingũre, tiga ũrĩa ũhingĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra. Rĩu Mwathani Ngai irathimo ciaku nĩcio tũrathiĩ gwĩtia tũgĩũka ũtungata-inĩ wa gũcokeria ngatho na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo, na tũgĩcokia ngatho na ngoro citũ Mwathani ũroti orogohokeku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũkũigĩrwo kĩondo harĩa nĩgetha mũndũ agoka akaikia tũtigai gũikara thĩ tondũ tũtirĩkĩti service, tigai kũnoga, maiki cieherie haha, kĩondo kĩigwo harĩa gatagatĩ, mũndũ egũka agĩikagia bahasha yake na kĩo gĩake. Na rĩu tũgoka tũgaturia maru haha, arĩa megũka haha mbere maturie maru, acio angĩ marũgame, tũhine nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo. Nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, wacithagia Kĩmwe Ciana
mutakota gukarora mai na iguru na nyi mutana kindu gia kurehe murugame na iguru na ukariganirwo eriria gugutukia anani nawega Mekalima itemane omwane mwanetoe Reigawa kaporopu ejonereia Nakoneke nakareno taigogona itheru Mwathani Ngai ithe witũ mwena hinya wothe amũkĩra iheo ici ciarehwo nĩ ndungata ici ciaku cia gũcokeria ngatho ti ũndũ Mwathani nĩ marĩ na indo no nĩ Ngai to nĩ ũmaringĩrĩirie rĩrĩa twanĩrwo gũcokia ngatho na toguo mũini wa rwĩmbo atũririkania tara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe wone kĩ Ngai atagwĩkĩire Mwathani Ngai ithe witũ ũgatũhonokia kwĩ mĩtino ũgatũhonokia kũrĩ ndwari ũgatũhonokia kwĩ maũndũ manene Ngai ũgatwĩkĩra maũndũ manene mũthamaki wa muoyo na igũrũ ya maũndũ mothe ũgatũhe muoyo gũkorwo tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũtikuoya ũguo tũhũ to ti hinya witũ na toguo Ngai waririkanire ndungata yaku ĩkĩandĩkĩra ciana ici cia Isiraeli atĩ rĩrĩa magakinya bũrũri ũcio wa ciĩkĩranĩro make manyũmba manene magĩe na mĩgũnda mĩnene mahiũ mao mathereme matikaririkana ti hinya wao no nĩ hinya waku na nĩguo Ngai ona ithuĩ tũraririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ ti hinya witũ ti ũhoti witũ no nĩ hinya waku Ngai gatagatĩ-inĩ kaya kũrĩ andũ magereire maũndũ maritũ Ngai na nĩ mona tu kĩndũ gĩa gũkwĩra nĩ thengio Jehova ũroririkana gĩko kĩu nĩgetha gĩtuĩke hingũro nene ya gwĩka maũndũ manene gatagatĩ-inĩ kaya Mwathani kũrĩ andũ marakaranĩtie makahĩtania na Mwathani ũgatũma macokanĩrĩre Mwathani we don't take it for granted nĩ guoko gwaku Jehova na rĩu wĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho makĩria nĩ rwa gũtũtongoria mweri wa Januari watũtongoria mweri wa February watũtongoria mweri wa kana wa gatatũ Jehova na rĩu watonyia mweri wa kana na nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩre gũtuoya moko-inĩ maku na nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ mweri ũyũ twarane hamwe na ithuĩ Mwathani ũgĩgatũkinyĩria mweri wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa ĩtano Ngai tũgoka gũgũcokeria ngatho na Mwathani ona tũkagĩa na maũira marĩa Ngai ũtũrikĩire gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ ihoya ritũ mũthamaki wa muoyo wĩtĩkĩre indo ici ona arĩa matanona kĩndũ gĩa gũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ona matikeire matikone tarĩ atũhũ Ngai no metĩkĩre no mamũkĩre na Mwathani marĩ ona ũndũ marakwĩra Ngai ithe witũ wa igũrũ to ũrĩa na ithuĩ tũrakwĩra wĩtĩkĩre Ngai kũmonekanĩra na nĩgetha mweri wa gatano ũgĩũka nĩ makona kĩndũ gĩa gũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa mawĩko maku hinya na ũhoti irotũra igũrũ rĩa andũ aku Mwathani kĩrathimo kĩgĩe indo aku Mwathani na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai Mwathani aromũrathima inyuĩ ndungata ici mwaka mbere ya Ngai mwaka kũmũcokeria ngatho na kũmũgoca nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ ũrĩa mwĩkĩire Ngai ũcio nĩwe twamũnena kũrĩ we Ngai ũcio aromũtongoria Mwathani aromũhonokia Mwathani aromwamũkĩra Mwathani aromwamũra na Mwathani aromũhakana mwako mwerũ wa mwanya wa Roho Mũtheru nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wanyu ũrĩa rĩu wothe mũgũthiĩ kũruta kũrĩ mawĩra-inĩ manyu mothe na kũrĩ kanitha wa Ngai na kũrĩ arĩa othe mabatarĩtio mũgocage rĩtwa rĩa mũrĩtheru rĩa Mwathani Ngai aromũrathima mũkiumagara na mũgĩcoka rĩu na hingo ciothe tene na tene
ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo ndathimĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai aromũrathima aromwĩka wega rekei tũikare tũkĩririkana mũthenya ũyũ atĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri tũrĩkorwo na ihinda rĩa gũcokia ngatho no ngĩkorwo na ngatho ingĩ ũngĩenda gũcokeria Ngai ngatho ndũrĩ mũhingĩrĩrie o hĩndĩ yothe kiumia rĩrĩa ũngĩenda gũcokia ngatho rĩa tuoka twarĩkanĩra no mũthenya wa kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ithuothe ta kanitha tũrĩ na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho wĩhoka kwaya nĩ kũinĩte rwĩmbo rĩu nĩgetha tũhe ũrĩa secretary witũ kĩa tũnyite ũgeni ũcio nĩ mũkinyĩte na tũhe matangatho ma mũthenya Thank you. Mwathani witũ arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ kiumia kĩega, nĩ mũthenya mwega ũyũ Ngai athondekete. Nĩkĩo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda kũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu na mbere ya Ngai. Kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni handũ-inĩ ha church warden witũ na mũtungatĩri witũ twĩ nake area dean na handũ-inĩ ha athuri a kanitha ũyũ witũ wa St Andrews. Ndĩmwĩre karibuni sana kiumia gĩkĩ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩa goro mũno ũhoro ũcio wa ũtungata wa gũcokia ngatho na njĩra o yothe ĩyo tweka. Twakinya hau twende kũmenya kana hihi twĩ na ageni marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Hena mũgeni tũtathomaga nake wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkuoneka ta gũtarĩ na mũgeni na no wega. So gũcokia ngatho na ingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria kwaya itũ ngatho. Ũmũthĩ kwaya o ta rĩrĩa rĩngĩ nĩ mwa shine, kũu nĩkuo gwĩtagwo gũshine. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa kũgatha Ngai na mĩgambo yanyu mĩega na ta ũrĩa chair wa kwaya agwetaga athuri nĩ tũrabatarania kwaya-inĩ ĩyo nĩguo magocithie Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona praise team nĩ matũtwarithĩtie wega, mũtongoria witũ wa ũmũthĩ Madam Agnes onawe nĩ tũthiĩte wega tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio. Chairman witũ nĩwe church warden ithe wa Kĩnuthia mũcemanio-inĩ wa development o makibanga maũndũ nĩ ũndũ tũkĩrĩ na wĩra ũyũ wĩ mbere itũ wa kũrĩkia Ngai tũrĩkie tũmĩthondeke ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa tũremagia mĩciĩ gwitũ makĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mũcemanio na kĩama gĩake kĩa development. Kwoguo mwamwaga gatagatĩ-inĩ gaitũ mũtikarigwo kũrĩa agĩthiĩte. Na rĩu o hau nĩ ũndũ nĩ tũrakĩharĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mweri wa ĩtandatũ. Harambĩ itũ no kũmũgwetera hau atĩ nĩ ya mweri 9 wa ĩtandatũ nĩguo June. Rĩu tũkĩharĩria tũteithanĩtie na development committee na ithuĩ akristiano kuma o kũu zones citũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩririkanio nĩ atongoria aitũ a matũũra, atongoria a zones, na kwoguo marabangire kana nĩ matũbangĩire atĩ ũrĩa makoretwo makĩũngania mbeca nĩ ũndũ wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩyo ĩ mbere itũ
Muthenya wa kiumia kia mweri wa ĩtano, muthenya wa kiumia kia mbere mweri wa ĩtano gĩgakorwo kũrĩ mweri ithano. Kiumia kia mbere mweri wa ĩtano gĩgakorwo kũrĩ mweri ithano muthenya wa kiumia. Zone ya Kĩanjogu, aikari a zone ya Kĩanjogu mwĩharĩrie o ũrĩa mũronganagia mbeca mũkĩrehagĩra mũtongoria wanyu, mũgoka gũkũ kanitha-inĩ mwĩharĩirie mũrehe mbeca kĩrĩa mũnganĩtie, na ithuĩ tũrĩ akristiano nĩ tũkamũikĩrĩria akristiano a zones ici ingĩ, nĩ ũndũ ici ciothe tũrenda cicemanie nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ mbere itũ wa kũrĩkia kanitha ĩno. So muthenya wa mweri ithano nĩ kiumia kĩa mbere mweri wa ĩtano, aikari a Kĩanjogu nĩ tũgoka tũrĩ akristiano tũmaikĩrĩrie kĩrĩa mena kĩo monganĩtie, na ithuĩ kristiano Ngai atũteithie tũgoka kũmaikĩrĩria. Makarũmĩrĩrwo nĩ itũũra rĩa Kagondo, zone ya Kagondo, nao nĩ kiumia gĩa kerĩ kia mweri ũcio wa ĩtano, gũgakorwo kũrĩ mweri 12. Kagondo kiumia kia mweri 12 ũcio wa ĩtano nĩkĩo kiumia gĩa kerĩ, na ithuĩ tũgoka twĩharĩirie. Nĩ ũgakorwo ũrĩ kiumia gĩa kerĩ kia mweri, tũgoka gũcokia ngatho igongona ta rĩu tuma narĩo, na aikari a Kagondo tũgagĩũka na kĩndũ nĩ ũndũ wa gũikĩrĩria zone itũ. Gĩtuamba nakuo kiumia kia mweri 26 nĩkĩo kiumia gĩa kana mweri ũcio wa ĩtano. Aikari a Gĩtuamba mwĩharĩrie na indo cianyu, Ngai nĩ atũhete indo, arohutia ngoro citũ nĩguo twĩtĩkĩre, na nĩ twĩtĩkĩraga kũmũtungatĩra o hamwe na indo citũ. Nĩ mũthenya ũcio wa mweri 26 mweri wa ĩtano kũrĩa Gĩtuamba. Acio angĩ nao nĩ itũũra rĩa Rwaka. Itũũra rĩa Rwaka nao nĩ mweri wa ĩtandatũ, meharagĩrie mweri wa ĩtandatũ, kiumia kĩa mbere gũgakorwo kũrĩ mweri 2. Kiumia kĩa mbere mweri wa ĩtandatũ, aikari a Rwaka mũmark ũguo thĩinĩ wa diaries cianyu, na Ngai nĩ agũthiĩ akĩmwĩkaga wega ũhoro wa kwĩharĩria kĩmũhuko na mahoya ona ngoro theru ũhoro-inĩ ũcio wa ũtungata ũcio. Rĩu ndakinyia hau, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũthomere na tũmenye maũndũ marĩa me mbere itũ kiumia gĩkĩ ona thikũ iria ciĩ mbere. Tũkwambĩrĩra na ũhoro wa ngwatanĩro citũ nĩcio zones. Tũramenyithia atĩ zones citũ ciothe mũthenya wa Jumaine ĩno ĩ mbere itũ nĩ okay. On Tuesday zones citũ ciothe tugathoma kwa mũrata witũ wetirwo nĩ Mwathani Frederick Ng'ang'a kana kwa wa Ng'ang'a mũthenya ũcio wa Jumaine. Zones citũ ciothe nĩ ũndũ kwĩna macakaya mũciĩ ũcio nĩ mũthenya wa Jumaine, na aikari a Rwaka nĩ marorio matigwo thutha wa gĩthomo, na ngerwo nĩ chairperson wa itũũra rĩa Rwaka atĩ ona athuri a Rwaka atĩ kwĩragwo aikari a Rwaka matigwo gũgatigwo atumia, no ũmũthĩ nĩ oiga atĩ ona athuri mwetĩkĩre mũtithie thutha wa gĩthomo please. Ũndũ ũcio ũngĩ nao nĩ aikari a Gĩtuamba, mũthenya wao wa ngwatanĩro nĩ magathoma o ta mũtugo, na magathoma kwa Peter Njoroge wa Mwendia mũthenya ũrĩa mathomaga. Kĩanjogu nao mũthenya wao magathoma kwa Hana wa Ngarĩ wa Gacoka. Aikari a Kĩanjogu onao nĩ marorio matigwo, na athuri please onao metĩkĩre gũtigwo, atĩ no atumia matigagwo mũno. Koguo aikari a Kĩanjogu herĩtwo atĩ aikari a Kĩanjogu ona athuri a kũu Kĩanjogu please mwĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũramenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na semina ya atongoria othe arĩa mathurĩtwo arĩ kuma zones-inĩ, kuma department, mũtongoria wothe mũthure. Nĩ gũgakorwo na semina kũrĩa St. Stephen Red Hill, ĩgakorwo kuo mweri 20 nĩ Saturday ĩno ĩroka, na nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo atongoria acio mathurĩtwo please, nĩ ũndũ semina ĩyo ĩtĩtwo nĩ area dean
mwetekere tugathie tutikamulet down area dinda ngigituika oimite guku mucoke mutire ona kana mucererwo mugetekera please thaa igire tukorwo tukinyite na ni Jumamosi ino ibere itu. Undu ucio ungi naguo ni turamenyithio ati muthenya wa kiumia kia mweri 28 mweri uyu wena guciria nikio kiumia kia muico wa mweri ni gugakorwo na service iretwo rededication service ni undu wa ciana citu ni kuhoera ciana na kwoguo service iyo igekirwo githomo-ini gia githungu gia keri. Kwoguo hi kungikorwo kwina aciari mena ciana ikakorwo ni ikahoerwo muthenya ucio service iyo igekwo githomo-ini gia keri na aciari ni maramenyithio ati muciari agaikara na mwana kana ciana ciake magaikarania hamwe muthenya ucio wa mweri 28 mweri uyu wena service ine ya keri. Hari no horo ungi turamenyithio kumo desk-ini ya mutungatiri ni uhoro wa andu kwirutira guthoma mathomo gutongoria service kuhunjia kana utungata uria ungi wothe ungiona uteithitio ni mwathani guku kanitha-ini. Mutungatiri agithondeka program ni aroria please ungikorwo wi hau na nduri wandikithia we niwe wagirire kuoya mweke wa mbere please uheane ritwa riaku gwi secretary wa mutungatiri twarikia githomo kana ona nie no unyone uhe ritwa riaku ungikorwo muno nduri wathoma kana gutongoria kana kuhunjia hena mweke uyu ndugakomererie na ndugetikire gukomereria taranda iria Ngai akuhete. Ngai wa muoyo amuteithie mugika uguo. Undu ucio ungi no kuririkanio Excuse me, Chairman. For mwisho shina people's warden tondu wera andu moke matiguka andiroiga githomo-ini gia giku nikio njagite kuheo andu tondu list ira ndirahirwo andu 14 tu. Riu uhoro ucio andu 14 to magitura macokagire gutongoria githomo na guthoma mathomo wewe na hinya wa gwika uguo na ni urungi gwikira uwege nduigite reke itwitikire gutungata. For mwisho shina people's warden no itonyo ku nigetha mundu yandike. Please a Cristiano twitikire gwika uguo niguo program ya mutungatiri ni aturire Sunday gutigakorwo no andu aria maturaga macokeragwo na wi hau Ngai ni akuhete hinya wa maitho na guthoma gikuyu kana gutongoria. Please people na athuri a kanitha mena forms icio no uthio kioega no kihuragia tugithie na mbere. Undu ucio ungi ni kuririkanio uhoro wa mweri imwe mweri wetano etagwo Labor Day no ni tugakorwo na ithuĩ tugikungwira uhoro-ini wa gukungwira uhoro wa diocese itu ya Mount Kenya South miaka 40 hena uhoro ucio ni tugatheria maria maturigicĩirie kuria matuka-ini ona thoko-ini muthenya ucio wa mweri imwe mweri wetano. Maundu macio mangi hari uhoro kuma desk-ini ya Kayo ni maratumenyithia ati umuthi thaa 8 ni megukorwo na fellowship ya dinary fellowship ni gukorwo guku gwitu kanitha-ini wa St Andrews ikwambiriria thaa 8. Undu ucio ungi naguo kuma desk-ini ya Kama athuri aria mataingirite gikundi-ini gia Kama mweke ucio wiho please onawe no wiyandikithie ungikorwo ndwamuritwo member wa Kama mweke ucio wiho. Undu ucio ni urathie na mbere itikira kwiyandikithia niguo irathimo cia Ngai ciguikurukagire kugerera gikundi gia Kama. Na Kama no maratumenyithia ati athuri othe muthuri wa Kama no tari mwamure Kama kwina retreat ni guikarania matindanie muthenya wa mweri 27 mweri wena ni Saturday ya mwisho wa mweri uyu wena. Retreat iyo ni urabatara wiyandikithie na ciringi 300 niguo mugatindania turi athuri othe muthenya ucio wa mweri 27 uyu wena. Tugacoka tukaririkanio ni Kama ati nao ni magakorwo na fellowship
ya dinarĩ na ĩgakorwo kũrĩa ACK Kĩanjogu nĩ mũthenya wa Sunday ĩno ĩ mbere itũ. Sunday mathaa ma thaa 8 kũrĩa ACK Kĩanjogu dinarĩ fellowship ya Kama mũthenya ũcio, na members a Kama makorio matigwo hanini twarĩkia gĩthomo. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena kandi tũhetwo haha ya tũretirwo ũhiki nĩ madam ũgwĩtwo Rachel Mbui marĩ na mũthuri wĩtagwo Harrison Igogo. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũkamathira ũhiki matwĩtĩire mũcere igongona-inĩ rĩa ũhiki ũcio wao ũrĩa ũgakorwo mweri 27 nĩ Saturday mweri-inĩ ũyũ wena, na ũhiki ũyũ wao ũgakorwo kũrĩa kanitha wa ACK St Stephen Gatwĩkĩra Parish. Tũcoke marĩkia kũnyitithanio mũcere ũkarĩrwo o kũu kĩharo-inĩ kĩa St Stephen, nĩ kĩharo-inĩ kĩa St Stephen Red Hill nĩkuo mũcere ũkarĩrwo. Nĩ ũhiki wa Harrison Igogo, gwĩciria ithuothe andũ aingĩ nĩ tũmũĩ. Rĩu ũkĩrĩ kuo mũthenya ũcio nĩ twetĩirwo ũhiki nĩ andũ acio. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, nakĩo nĩ kĩa mĩeke ya mawĩra. Gĩkĩ kiumĩte cukuru ũgwĩtwo St Angela's Girls High School ĩ kũrĩa Karura. Mĩeke ya mawĩra marĩ na mawĩra ma arugi. Ũngĩkorwo nĩ ũĩ kana wĩ hau no wenda wĩra wa mũrugi, hena mĩeke ĩrĩ. Nĩ ũhoro wa kũharagĩria irio cia arutwo ona arutani. Ningĩ nĩ harĩ na mweke wa mũndũ ũmwe, mũndũ ũretwo grounds person. Nĩ mũndũ wa gũkĩrora compound, gũkĩmenyerera marĩa marigicĩirie cukuru ũcio wa St Angela's, mũndũ ũrĩa ũrĩtheragia kũu na kũmenyerera maũndũ marĩa mabatarainie harĩ andũ acio. Nĩ ũkĩandĩke application, hena maũndũ kadhaa merĩtwo hau, kwendwo mũndũ mũthomu, na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũnyone thutha wa twarĩkia gĩthomo nĩguo kũhe marũa maya ũthome maũndũ marĩa marendwo, na marũa ma kũria wĩra ũyũ marendwo makorwo makinyĩte mũthenya wa rũciũ, Jumatatũ ya rũciũ, makorwo makinyĩte wabici ya principal, niwe wĩtagwo Mrs Muturia, niwe ũtũmenyithĩtie ũhoro ũcio. Maũndũ macio mangĩ namo hena imenyithia cia kĩeha. Tukamenyithio gĩkuũ kĩa Francis Kamunyo wa Ndũngi. Francis Kamunyo wa Ndũngi nĩ mwana wa atigaire Nelson Ndũngi wa Kamunyo na Lea wa Ngũi wa Ndũngi. Macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ itũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderũ. Mathiko tũramenyithio nĩ mũthenya wa Jumaine, igakorwo ya mweri 16 na nĩ gũkũ kaburi-inĩ cia Ndenderũ. Tumenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Pius Njenga handũ-inĩ ha komiti ĩrĩa ĩrabanga maũndũ macio. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, na kĩo gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũgwĩtwo Joyfrey Karanja, nĩoyo na rĩtwa rĩngĩ Njara. Joyfrey Karanja nĩ mwana wa Frederick Ng'ang'a na Hana Mũmbi. Ũyũ nĩ ithe na nyina wa Cikũ, nĩ Akristiano aitũ. Na kĩo gĩkuũ kĩa Joyfrey Karanja kĩonekanire mũthenya wa Jumatano kũrarĩ mweri 10 ũyũ wena. Mahoya na macakaya marekĩrwo kwao mũciĩ hakuhĩ na Professor Muiga gũkũ Ndenderũ Shopping Center, na tukamenyithio atĩ mathiko, mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano, igakorwo ya mweri 17 ũyũ wena, na agathikwo kwao mũgũnda-inĩ kwao Karuchwa nĩ kũrĩa Naikuru County, handũ-inĩ ha family. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Anthony Ngugi. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa George Gĩcũkĩ wa Gatoru, nĩoyo na rĩtwa rĩngĩ Mtandao. George Gĩcũkĩ wa Gatoru kana Mtandao nĩ mwana wa mũtigaire Nduta Gatoru na nĩ mũthuri wa Ruth wa Mbũi wa Wangai.
family ni maragituria na gitio kumatwarira macakaya na mahoya kwao mucie na itura ria Gacarage hakuhi na thibitari wa St Peter and Anne kuria Gacarage urorete Rwaka. Muthenya wa mathiko naguo turamenyithio ni aramithi ya mweri 18 uyu wena kwambiria thaa 5 cia rucini, na kimenyithia giki tureheirwo ni James Committee wa Gicuhi handu-ini ha family na committee iria banga maundu macio. Muthia kabitha kwenda kunyita ona muhunjia witu wa muthenya wa umuthi our lay leader Nefat ugeni, na ithui a Kristiano kwire nitukukaribishite our lay leader na uria Ngai aguguteithia nitwihariirie uria roho ekwenda tuigue, na ithui kanitha tuge amen amen. Asante sana. Mwathani arogocwo. Thank you secretary tu nigututhomera maundu. Thank you ni undu wa kuona ta ndiragutunya githomo, na wa mbere ni kwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu ni ajikaritie na akahe kirigiro kia muoyo. Uria ungi ni kumwigwetera ati toguo kwaririkanio aria turi atongoria twitikire uguo twaririkanio muthenya wa Juma ithuĩ tugacemania kuria Red Hill ni undu wa seminar kuma thaa 2 tukanjiria thaa 2 na nuthu. Koguo please mugoro mugakinyite niga tukanyitanira uhoro ucio. Uria ungi ni uhoro ucio wanirwo ni undu wa kwihariria ni undu wa harambe citu. Toguo tukore tukihariria harambe itu ni ya mweri 9 mweri wa 6, na ni tubangi kuroririo ni atongoria andu magia kwihariria ona ikoti andu acio tiseo group igakora igitongoria githomo. Mutongoria wa githomo ni akaheana kahinda ga gwika uguo nigetha muthenya uguo gwatariria andu magikoma macaritie ageni moke nao makibiriria kiondo kiao. Twete muthenya uria wa mweri 9 uria tuma mucamano ndiracoka mucamanio tugakurikia kuona mbeca turenda milioni 13 nigetha tuhote kurikia kuhaka nyumba ino rangi tumikire thitima na tucoe tuthondeke na haha wabici na boardrooms na nigetha wira ucio rikire wira ucio ndungihoteka utari na urumwe na Mwathani arotuteithia. Ucio ungi ni ucio wagwetwo uhoro wa mweri 28 urabangitwo ni student department uhoro wa guka kweheana dedication ni kweheana na makiria gucoka magiuka ni undu wa ciana tukoretwo nacio igicoka cukuru. Muthenya ucio ni twakona githomo kia mwanya gia kweruhia mihitwa kwinena kuri Ngai. Ni mwito ria service itu kana theme itu mweri uyu uhoro wa kwaria family tutigeka tu thiini wa service ya githungu na gikuni tugeka guka kwineana kweruhia mihitwa itu tukiririkana family citu toguo tukore tukiririkana mweri uyu. Koguo ona githomo gia gikuyu no tugakona uhoro ucio na gutire service itakiri igongona ritakiri kirutagirwo igongona tukihoya Ngai atuteithie ni undu wa wira ucio. Ngai aroturathima twike wega. Uria ungi ni uhoro wa cell groups kana zones. Bata muno wa zone ti wa gucaria mbeca. Mwathani arogocwo. Na wira wa zone ni wa gutuma andu mamenyane na matura. Atoguo kwanirwo ndaigwo ukirwo ati athuri matigathi tigai kweheragia turia twiga itura ritigwo reke itugatigwo ithuothe ria kwararirio mahoya no koma gatagati-ini ga kiumia rekei tuthie nigetha tuhote kumenyana wega ta andu a Ngai. Githomo gia gikuyu gitikire mathina mau muno ta gia githungu no koro ona ria gwagithio mahoya tonda na githie ugakiona andu a itura na ti ithuothe tuohetwo ni mawira ma kwandikwo ni twina mawira ma kwiyandika ithaa riu tukakurihingia na kunyita ni wega andu a Ngai kunyitanira tumenyane muno twiciranie muno tuteithanie na tukuranie na tugikurie kanitha wa Ngai. Nigeria githomo-ini gia githungu hari mukristiano na wa githomo giki no orokire gutwira murwaru urwarite wikinjavi aikaraga hari agacoka na ndatumire muhunjia thia kamuone kinjavi ena mwana wake na ni guthinjwa arathinjagwo. Ira mukristiano ucio arahurira thimu ya mutungatiri ni turathondekirwo na twathondekwo riu kandira ndehire 100,000 na ndirenda go 200,000 tiri rucine ndimuhurire thimu ndamenya no githomo gia githungu no nderite atongoria githomo gia githungu na
matioi na riwe hau thibitari ahingiriirio kuo ni undu wa mbeca. Mwathani atuteithie ku niguo tuguthi kumenyana na ningumuthaitha muno mundu angiona undu akera mutongoria wa itura nake mutongoria wa itura akera mutungatiri no ngira mo ne kwera mutongoria wa itura namba yakwa iho njira na ndimwira kaingi mutungatiri tu wa gwitagwo ria gwakuo mutungatiri ni wa mundu ona re muoyo uhoro ucio ni ukorwo wi muritu muno a Kristiano riria tugitwo mundu ni akuite ndiramuonete thibitari kaba ngoro njiritwo njigage ni wihia wakwa tutariti na mundu ucio ndingimuthaitha muno twitikire kunyitana thiini wa group citu cia matura tumenyane makiria tukahoya hamwe tugathoma kiugo kia Ngai hamwe nigetha wega wa Ngai utuigane. Mwathani ro tuteithia tugitungata utungata ucio kiumia ni ngukimuhoya mukatukira na kiheo turute mukristiano ucio thibitari ikumwira umuthi andu amwe githomo gia githungu ni mangianja ingi amera umuthi no andu maringi matuma na maundu maingi rimwe andu meragwo tene tutire ka mutugo kau tondu andu moneka hingo no ria mutugo mundu angihura thimu akwire oguo ri aitini igire ikara mutwe ni ndi mutungatiri gwika atia aitingioke kuri inywe tuhoye Ngai ni tukugeria uria tukwari na thibitari no ko thibitari yake javi ikoretwo editu muno na indo gutigwo Ngai agiguteithia atuteithie kiumia tugoka na kindu turute mukristiano ucio thibitari na ria twari nake rucini ndimuririkanire wega kwihinde ninge mwana ucio arwarite hindi aikaraga kuria Karura tondu ni gukombora akomborete no athomaga guku na mwana ucio no akire na thina hindi ingi muthaitha kiumia Ngai agigatuteithia ngigua ni wahutio neane kindu giaku no tukumutumira. Mwathani aromurathima aria mena gicunji gia 10 hetekera igoka aria mena gicunji gia 10 hetekera igoka fomu ici ni cia thirukio please ndona kuri andu meandikithio no kondu ukione fomu ici ciuko weyandikithie mundu wothe ungienda githomo gia Gikuyu ndamwira ndina andu 18 akieni ndona warehero ndunandika hindi iyo ndiragwikirite kia hinya ndakorwo ritwa ryaku ritari ho riandike kiani no ngugwikira program ini tonda kuona wahero fomu wa inaini ya mutwe Thegio ni wajahe mundu ngewike javini to kihoya na munjirage tene ni wega andu kwirothi aria mena gicunji gia 10 ukai naga ni wendo cio waku ona etekera kugwira ona kwarekene kirigiro kiria itare mbere kia thore wauti iria tafuthaga yo mikuru yarika na irema cia neneha ndeithia Ngai wakwa ndikawĩre njerũhĩria inya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na niwe wahe mundu ni umwathaga ati gicunji gia 10 kia indo iria mwathani umuhete gicokio thiini wa nyumba yaku nigetha nyumba yaku ige na muthithu nayo nyumba yaku ni haria mundu atungatagwo kiroho ari mwathani aya ni moka to ni umahete na mamura gicunji kiu marihe gicunji gia 10 ugikirathime gigithie wira-ini waku thiini wa kanitha uyu na kuria kungi guothe ungigituma nigetha gakarute wira waku na mwathani witikire kumahingurira dirisha ciaku cia na iguru nigetha mwathani Ngai ithe witu mone ingi nyingi no meherie cianangi nigetha hindi ingi mwathani magoka mena nyingi ni uria mwathani umekite aria moka na gicunji kia mwako Ngai ithe witu wa iguru kia mwako turaka witikire Ngai ona ukumurathima ni undu wa gicunji kiu mundu atanyite kuhingia haria mwathani kariko gake kari mwathani witikire Ngai gigithi gwiturana na ingi mwathani cigia uthi kurikiria wira wa mwako wa kanitha uyu
Witikire Ngai uhotani waku woneke na Mwathani umongerere monage nyingi cia mawira mao akimarathima thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukurugama na iguru acio magiikia nigetha tuheo rwimbo nigetha tunyite muhunjia witu geni leader witu Nefat agiuka gutuhe kiugo kia Ngai. Turugame na iguru. Matumaitu magoro ona mwire na nigetha tuigue uria roho arera kanitha ria nogu na netunyotete ni tondu uria iguaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turahoya na tugetikia amen. Tuikare ithi. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na igo ciothe hamaritwa ni undu wa mugeni gitagwo Nefat Mwaura wa Kagwe. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa kũhonokia. Muthenya wa umuthi nĩ niĩ hetwo kĩhoto kĩa kũrũgama mbere yanyu na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai na ngacokeria ngatho Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau na ngacokeria Area Dean nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũne pulpit yake nĩgetha nduĩke nĩ niĩ ngũmĩhũthĩra. Nĩ njũĩ mũrĩ anogu na nĩ njũĩ nĩ tũikarĩte no tondũ maandĩko maratwĩra rekei gũkirĩrĩria kwanyu gwĩke atĩa kũmenywo nĩ andũ ĩni tondũ Ngai hakuhĩ gũka. Koguo tukirĩrĩrie o hanini rĩngĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arenda gũtwĩra. Mweri ũyũ nĩ mweri mũrathime na nĩ mweri mwega, mweri ũrĩa tũraririkana ũhoro wĩgiĩ family. Turaiga to be settled in the family. Nĩ mweri ũrĩa tũraririkanio ũhoro wa kũgacĩra kana kũgacĩrithia
muikarire wito wa family na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria family tũraria ũhoro wa kayuniti kau kanini muno gaku muthuri na mutumia na ciana ciake, tukaria ũhoro wa extended family ĩyo ĩngĩ yanyu nene, noho tukaria ũhoro wa family ĩno itũ ya St Andrews Ndederũ tondũ ĩno nayo nĩ family ĩngĩ, na tukaria ũhoro wa family gĩcagi kĩu ikaraga, ona tukaria ũhoro wa family society ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wayo, ona tukaria ũhoro wa kũrĩa ũtindaga, kũrĩa ũrutaga wĩra, kũu nakuo no family ĩngĩ tondũ kũu nĩkuo kwĩna andũ arĩa ũikaranagia nao o mũthenya, andũ arĩa ũtũranagia nao, ĩyo nayo nĩo family ĩngĩ. Na thĩinĩ wa maandĩko marĩa maratũtongoria marĩ thĩinĩ wa thaburi ya 133 na nĩ thaburi nini mũno tondũ ĩkoragwo ĩrĩ ya mĩhari 3 tu, na iguaga atĩrĩrĩ: nĩ ũhoro mwega atĩa ona wa gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa marĩ amwe maikaranĩtie o maiguaine, magakĩrwo atĩ no ta maguta mathaka me mũtwe makĩnyũrũrũkania na nderu, o nderu ya Harũni, magagĩkĩnyũrũrũka nginya ngingo-inĩ ya kanjũ yake, ningĩ ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Sayuni, amu nĩkuo Jehova athanire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Thaburi ĩno nĩyo tũhetwo ya gwĩciria ũhoro wayo, tũgĩciria ũhoro wa family citũ, tũgĩciria ũhoro wa kũrĩa tũikaraga matũũra-inĩ thĩinĩ wa society citũ, na tũkĩaria ũguo tũkamba tũkeyũria atĩrĩrĩ: ũndũ wa mbere nĩkĩ kĩratũma Ngai ende kwarĩria family? Family nĩko kanyamũ karĩa kanini mũno thĩinĩ wa bũrũri, no ũngĩcũthĩrĩria wega thĩinĩ kuo kumaga andũ arĩa me hinya mũno, tondũ thĩinĩ wa family nĩkuo kumaga atongoria, thĩinĩ wa family nĩkuo kumaga ndungata iria tũĩ nene mũno na iria cianakorwo kuo, thĩinĩ wa family nĩkuo kũroima atongoria ta ma presidents, ta ma governor, kana andũ arĩa tũĩ meigweta. Andũ acio othe moimĩte ka unity kau kanini mũno getagwo family, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kana mweri ũyũ tũhetwo mahinda ma kũ-reflect kana ma gwĩciria ũhoro wĩgiĩ family iria cirĩ citũ kana iria twĩtanĩtio nacio, tũgetwo na nĩgetha tũcũthĩrĩrie na twĩcũranie na twĩyũrie kana kũrĩa tũikaraga thĩinĩ wa family citũ nĩ kũgacĩrĩte. We mwene wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kana wĩ mũciaro wa family ĩyo, ũmĩcũthĩrĩrie wĩyũrie atĩrĩrĩ: thĩinĩ wa family yakwa-rĩ, korwo nĩyo ĩcũthĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri-rĩ, korwo family ĩyo nĩyo ĩcũthĩrĩirio thĩinĩ wa kanitha-rĩ, kanitha ũyũ no ũgĩe na future. Kiambu no ĩkorwo na future. Bũrũri witũ wa Kenya korwo nĩ family yaku ĩcũthĩrĩirio-rĩ, no tuge bũrũri wa Kenya wĩna future nĩ tondũ wa family kana nĩ tondũ wa ciana iria we ũrarera kana ũrĩkĩtie kũrera. Na angĩkorwo nĩguo-rĩ, Mwathani arogocwo. Na angĩkorwo tiguo-rĩ, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndiĩkĩte thĩinĩ wa family ĩyo? Tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ: it is never too late to teach an old dog Mwathani arogocwo. Gĩthomo gĩthiraga, na gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ tũrĩ acerere mũno
nĩ gũthomithia mwana kana nĩ gũthomithia mũtumia kana nĩ gũthomithia mũthuri. Mwathani arogocwo, tondũ mũthũngũ oigaga every day is a learning day. O mũthenya nĩ mũthenya wa gũthoma kaũndũ kerũ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wathiĩ handũ herũ nĩ ũthiaga ũkona kaũndũ ũkona gaka ndikoĩ, kana ũkaigua kaũndũ kaigua gaka ndirĩ ndaigua. Na nĩkĩo twĩragwo tũthomaga o mũthenya, na nĩkĩo twĩna ihinda rĩa kũ-reflect kana gwĩciria kana gũcũthĩrĩria, twĩũrie nĩ kũrĩ kũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ gũtarathiĩ wega, nĩ kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ witũ marekeka wega kana marathiĩ wega. Macio tũma-identify na tũmamenye na tũmeke na igĩe na mĩri na hinya na mĩri mĩritũ. Nĩkĩ? Tondũ tuiga future ya kanitha witũ kana mũtũrĩre wa thutha wa bũrũri witũ ũroima thĩinĩ wa bamĩrĩ. Na nĩkĩo tũra encourage arĩa tũrĩ aciari arĩa marathomithia tũgathiĩ na mbere na kwĩrwo kana gũtindĩkĩrĩrio atĩ tũthiĩ na mbere na kũmahe gĩthomo na tũthiĩ na mbere na kũmahe hinya metĩkĩre gũthoma ona arĩa maraigua ta matarenda, tũmatindĩke na nĩgetha mwana ũcio na nĩgetha mũndũ ũcio atigĩrĩre nĩamũkĩra ũũgĩ ũrĩa wothe angĩhota kuoya, na nĩgetha mũndũ ũcio mũtũrĩre wake wa thutha ũkagacĩra. Nĩ ũndũ rĩrĩ, mũndũ ũcio agacĩra thĩinĩ wa bũrũri nĩ wagĩra. Mũndũ ũcio agacĩra thĩinĩ wa kĩroho gĩake, kanitha nĩ kĩagĩra, kanitha nĩ wagĩra. Andũ arĩa matũgiaga mũno thĩinĩ wa bũrũri ta andũ arĩa makoragwo marĩ terrorists, kana andũ arĩa makoragwo me mĩkora mĩnene ya mĩcinga, kana andũ arĩa mekaga maũndũ moru mũno marĩ magigi thĩinĩ wa bũrũri, andũ acio makoragwo moimĩte kũ? Makoragwo moimĩte thĩinĩ wa families. Na kwoguo family gaka nĩko gaciaraga na nĩko karutaga andũ arĩa ega mũno na noko karutaga andũ arĩa oru mũno. Family ĩngĩaga kũrorwo, family ĩngĩaga gũthoma, family ĩngĩaga gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩyo ĩrutaga maũndũ marĩa kana andũ arĩa matogiaga thĩinĩ wa society. No family ĩngĩhota gũthomithia na kũrehe hamwe andũ mekũhota gũkorwo marĩ healthy spiritually, physically, mentally, tugaga acio no macokaga gũtuĩka atongoria na andũ ega thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa icagi citũ, thĩinĩ wa kanitha witũ. Na Mwathani akatũgwetera maũndũ matatũ thĩinĩ wa Thaburi ya 130. Ũndũ wa mbere agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wa gĩkeno wa andũ arĩa marĩ a nyũmba ĩmwe gũkorwo maiguaine. Nĩ ũndũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguanĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguanĩte thĩinĩ wa gĩcagi kĩao, hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguanĩte thĩinĩ wa society, ũndũ wa mbere andũ acio gũtirĩ ũndũ ũmaremaga. Na nĩkĩo tũrĩ andũ me moto yao mamĩtaga, ndiũka nĩ Mũrang'a, moigaga kamũingĩ koyaga kĩ? Koyaga ndĩrĩ. Thĩinĩ wa Mount Kenya twĩna call ya kũnyitana na nĩgetha tũke hamwe na nĩgetha tũgĩe na bargaining power. Tondũ rĩrĩ, kwĩragwo atĩ there is power in numbers. O ũrĩa andũ marĩ aingĩ na makorwo maiguanĩte na manyitaine na marie na rwario rũmwe, noguo makorwo mena hinya wa kũbargain maũndũ mao, noguo mahotaga kwĩyarĩrĩria ona thĩinĩ wa bũrũri, andũ acio makagĩa na hinya. Na nĩkĩo tũrerwo ta bũrũri na makĩria ithuĩ ta Gĩkũyũ, twaga gũcũthĩrĩria wega na twaga kwĩrora, no twĩkore tũgĩtunywo hinya ũrĩa tũkoragwo naguo wa numbers, hinya ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo wa gũkorwo tũrĩ andũ aingĩ na andũ mahotaga kwĩyarĩrĩria. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũrekora rĩngĩ kaingĩ tũkĩgucia na mĩena tofauti, tũkaga kwaria na rwario rũmwe, tũkaga gũtwara maũndũ mwena ũmwe,
na koguo tugekora nĩ tũrahota kũhũrĩka ona gũtuĩka twĩna namba. Noguo no gataguona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani nĩ gata gũtũririkania ona gũtũringĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ na hinya mũnene ma hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ citũ ciahota gũikara ciguaine na igatwarana wega na meciria ma mũndũ ũmwe. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ũiguano ũcio rĩ ũhanaine na kĩ? Atĩ ũhanaine na kĩrĩma kĩretwo Herimoni gĩa kũrĩa Middle East kũrĩa Isiraeli, kĩrĩma kĩho gĩkoragwo gĩ kĩraihu mũno. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩma kĩu rĩ nĩ gĩkoragwo na mbaa, nĩ gĩkoragwo na maĩ, na mbaa ĩyo nĩ hotaga gũkinyĩra nginya kĩrĩma gĩa Sayuni o kũrĩa kĩrĩ, ona gũtuĩka kĩrĩma gĩa Sayuni gĩtikoragwo na mbaa. Kĩrĩma gĩa Sayuni gĩkoragwo gĩ kũndũ kũmũ. No tũkerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩma gĩkĩ kĩa Herimoni nĩ kĩrĩ mbaa ĩitĩkaga, nĩ kĩhotaga kwamũkĩra mbura njegega, na thĩinĩ wa kĩrĩma kĩu maĩ macio maharũrũka nĩmo macokaga magathondeka rũĩ rũrĩa tũĩ rwĩtagwo rũĩ rwa Jorodani, rũĩ rũrĩa rwĩ maĩ maingĩ mũno na rũheaga andũ aingĩ maĩ na marĩmaga naruo. Maĩ macio moimĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Herimoni. Mwathani akĩenda gũtwarĩria na gũtũririkania atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ rĩ, thĩinĩ witũ rĩ, nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ kumaga maĩ marĩ muoyo, maĩ marĩa marĩ ma kũriũkia, maĩ marĩa marĩ ma kũnyotora amemba aitũ a bamĩrĩ. Thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩaga na thayũ. Thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩkuo kwagĩrĩirwo kũgĩaga na ũnyitanĩri, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athĩnĩka arĩ haraihu akaririkana, niĩ ndĩrenda kũinũka tondũ ndirĩ na thayũ, ngacarie thayũ mũciĩ. Niĩ ndĩrenda gũcoka na mũciĩ tondũ ndinatinda wega ũmũthĩ, ngacarie thayũ mũciĩ. No kĩũria kĩmwe nĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku irainũka rĩ, nĩ cimenyaga atĩ ciainũka nĩ igũkora thayũ, nĩ igũkora gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ciari mekũinũka rĩ, nĩ meciragia nĩ megũkora thayũ ona gĩkeno ona ũnyitanĩri thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩ bamĩrĩ ciao. Nĩ mweri witũ wa gwĩciria, nawe wĩcũthĩrĩrie, nawe wĩrore wone bamĩrĩ yakwa rĩ ĩikarĩte atĩa. Nĩ kũrĩ na hinya ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa, nĩ kũrĩ na thayũ ũcio, nĩ kũrĩ na wendo ũcio, nĩ kũrĩ na ũnyitanĩri ũcio thĩinĩ wa bamĩrĩ. Na angĩkorwo ndũrĩ ho rĩ, angĩkorwo thĩinĩ waku gũtiraima maĩ macio magũthiĩ makĩrehagĩra andũ muoyo rĩ, nĩ atĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ kũrĩ na wĩra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ kũrĩ na ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kwĩrutĩra mũno, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo nĩ watuĩka gĩthima andũ marĩnyuaga gĩa kũhota kũmahe muoyo, gĩa kũhota kũmacokia muoyo, gĩa kũhota kũmacokia kũrĩa moretwo nĩ hinya. Tũgacoka tũkagweterwo ũhoro wa maguta, tũkerwo ũhoro wamo atĩ nĩ ta maguta, ũiguano ũyũ hana maguta marĩa maitĩrĩirio mũtwe magaikũrũka na nderu ya Haruni. Ũngĩthoma maandĩko macio nĩ kũigua atĩrĩrĩ, atĩ maguta maya maitĩrĩrio mũtwe matiraikũrũkania na nderu cia Haruni, no marerwo magaikũrũkania na nderu ya Haruni. Ka Haruni arĩ na nderu ĩmwe? Tondũ maguta maya maitĩrĩirio mũtwe makaharũrũkania na nderu ya Haruni, karĩ na ĩmwe? Ũngĩthoma nĩ ũkuona ti nderu cia Haruni, no nĩ nderu kĩ? No harenda kuonania atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maguta maitĩrĩrio mũtwe maikũrũkania na nderu rĩ, manyitithanagia nderu ici ikahana tarĩ rũteru rũmwe. Mwathani arogocwo. Ona gũtuĩka nderu ici nĩ nyingĩ cia Haruni rĩ, no hĩndĩ ĩrĩa maguta maitĩrĩrio manyitithania nderu icio ikahana tarĩ rũteru rũmwe tu rwa Haruni. Na nĩ emphasis enda gwĩkĩrwo nĩ Mwathani ya kuonania atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ
twanyitana hamwe maguta macio makoragwo tuhana ta tũrĩ mũndũ ũmwe. Na maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mũhunjia moigaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ ĩtatũ yohanĩtio hamwe rĩ, ĩyo ndĩhotaga kuunĩka hamwe. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana hamwe for a common good, hĩndĩ ĩrĩa family yanyitana hamwe yahota gwĩcokanĩrĩria na yagĩa na thayũ na yagĩa na kũnyitanĩra, family ĩyo ndĩhũrĩkaga mũno, na family ĩyo nĩ ĩgĩaga na hinya ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna. Na ũhoro ũcio noguo tũraririkanio nĩ Elia Dean, atĩ we ta mũndũ na ũrĩa ũngĩ, atĩ we ndũngĩhota gũikara wĩ wiki ona thĩinĩ wa gĩcagi kĩrĩa ũikaraga. Ndũngĩ-afford gũikara wĩ wiki thĩinĩ wa kũrĩa ũikaraga. Tonya ngwatanĩro-inĩ, tonya thĩinĩ wa ikundi iria cikũu gĩcagi-inĩ kwanyu. Kũrĩa thĩinĩ wa icagi nĩ kũrĩ na ũtheri, njigua nĩ kũrĩ ũtheri wa Karura, nĩ kũrĩ ũtheri wa Ndenderũ, nĩ kũrĩ wa Kĩanjogu. O andũ nĩ marĩ ikundi. We ũrĩ mũmemba thĩinĩ wa gĩkundi kĩu, kana ũikaraga wĩ wiki ta mbogo ya nduĩki. Nĩ muoyo atĩ ũngĩthiĩ mũtitũ wone mbogo ci hamwe mũndũ makagio nĩcio, no ũngĩona ĩmwe ĩ iki ĩtĩkĩra gũthiĩ biũ, tondũ ĩyo ĩ iki thĩna wothe na mũtino wothe nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte. Nawe ta mũndũ ndũngĩhota gũikara wiki, no nginya ũtonye kũrĩa andũ arĩa angĩ marĩ. Nĩ tũrĩ na ngwatanĩro citũ, emba wa ngwatanĩro ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa watonya ngwatanĩro-inĩ ĩyo rĩ, nĩ harĩ ũndũ wĩkaga kana no kwĩyandĩkithia rĩtwa tu? Nĩ ũrehaga ũnyitanĩri, nĩ ũrehaga iguano, nĩ ũrehaga wendo, kana we nĩwe ũrĩkoragwo ũrĩ mũmemba ũrĩa twĩtaga black goat? Atĩ we nĩwe thĩinĩ wa gĩkundi waingĩra nĩ tũmenyaga no kũrĩ gĩa thĩna. No tũgetwo mũthenya wa ũmũthĩ tũkaririkanio atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa family icio citũ, tũrehe ũiguano, tũrehe ũrugarĩ na tũrehe hinya. Nake Paulo agatũririkania atĩrĩrĩ, na mũtigetĩkĩre gwĩka ta ũrĩa amwe mekaga. Twĩtĩkĩre gũtonya thĩinĩ wa ngwatanĩro, tũtigeke ta acio angĩ ũrĩa meka, makaga gwĩtĩkĩra ũiguano ũcio, makaga gwĩtĩkĩra ngwatanĩro icio. No tũgetwo tũtonye thĩinĩ wa family icio, na nĩgetha twĩkĩre ũrugarĩ, twĩkĩre ngoga, twĩkĩre hinya thĩinĩ wa, tondũ ndatonyete thĩinĩ wa kĩ wa gĩkundi na akamenyeka wega. No hĩndĩ tũrĩ thĩinĩ wa ikundi citũ nĩ tũkoragwo na bargaining power. Werwo nĩ ng'ania wĩna thĩna, nĩ ng'ania, nĩ ũramũmenya, nĩ ũmũĩ, nĩ mũmemba wanyu. That is the power of togetherness. Rekei ũhoro ũyũ ũkoragwo ũhana tarĩ maguta ma kũnyitithania family ici citũ. Kũrĩa ũrutaga wĩra, watonya kuo rĩ, wĩ mũmemba mũrũmu, waku ũrutaga wĩra, wĩ mũmemba ũrehaga ũrugarĩ, wĩ ũmwe wa rũkũ rũrĩa rwacokanĩrio na rũrũ rũngĩ rũtũmaga mwaki wakane. Kana we wĩ mũmemba ũrĩa ũgucagia gĩcinga ũkaiga kando mwaki ũkahora. Aca, tũretwo na tũkaringĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ũtuĩke gĩcinga gĩa gũtũnganio hamwe na iria ingĩ, na nĩgetha gũtũtenganisha na family citũ. Rekei twĩkĩre ũrugarĩ, twĩkĩre a lot of effort, tũka make sure atĩ family citũ cina hinya. Rekei tu invest mahinda kũrĩ thĩinĩ wa family citũ. Rekei tu encourage family citũ gũcokanagĩrĩra, tũkahota gũkorwo tũrĩ hamwe, na nĩgetha ũrugarĩ wa family ũkaiguĩka kũrĩ every member of the family. Tũtikahane ta arĩa matiganĩirio ũhoro ũyũ, rekei tũkahotaga gũcokanĩrĩra. This is a call ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa mweri ũyũ. Rekei twĩkĩrĩre ũhoro ũyũ hinya, rekei tũũmathe ngwatanĩro cia family citũ, rekei tũhoe Mwathani nĩgetha oke. Kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ na hinya witũ, ithuĩ na ũgĩ witũ, nĩ tũgeragia mũno kũiga family citũ ũrĩa tũngĩenda. Nĩ tũkwenda ciana citũ ithome,
nitukwenda ciana citu ciathike, nitukwenda andu aitu maikare toria tungienda. No ringi kaingi nitwikoraga na uge witu na hinya witu nitwanaigua ri ni family iriku ikoragwo ci perfect. Ni kuri family stari thina, ni kuri family tungiuga ati family ya ng'ania ndiri thina, family ya ng'ania ndiri challenge. Acha, o family niri thina wayo, o family niri challenge yayo. Ni family iria iriku irugamite wega, ni iria ndongu muno? Acha. Ni iria thomu muno? Acha. Ni iria cina maundu manene? Acha. Thina wonekaga across the board kuri family ciothe. Ungicuthiria family ya ciari aitu a mbere, mundu ugwitwo Adam, family yo ni ari na thina? Ni ari na thina? Family ya Adam ni ari na thina? Atisha kuwa kire kuo mwanake wa mbere oragire muru wa nyina, na niyo family yake ira yari ya mbere. Na ari ithwe ihinda riri tungitua kurwa na my brother no mumenye ni mugunda turarwira acio marwagira ki na thi yari yao, gutiari mundu ungi tiga o eri thi ngima. Mwathani arogocwo. Ithe witu Ibrahimu newe ithe wa witikio, family yake ni yari na thina? Ni yari na thina? Ni yari na thina? Nitukuona thina? Nitukuona Sara akiroithia muthuriwe ni tondu wa mwana? Nocio newe ithe witu wake wa witikio. Cuthiria family ya Nuhu uria wakire thabina, ni yari na thina? Ni yari na thina? Cuthiria family ya Daudi, mundu uria wakuhiririe Mwathani muno, family iyo ni yari na thina. Ni kwari na bara, ona muthenya umwe nitukuona muruwe umwe ni anyitire mwari wa ithe kia hinya. Mwathani arogocwo. Gutire perfect family, gutire family itari thina. Twarikia kumenya uguo ri twike atia? Twarikia uguo tukamenya atiriri, Mwathani atwiraga atiriri ati tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga ki? Wira wa mana. Iyo ni thaburi ya 127. Ati tiga nyumba yakirwo ni Jehova, aria makaga marutaga wira wa mana. Ni amakaga ni nie, ni amakaga ni ithwe. We niwe wakaga gwaku, niwe wakaga kwanyu, niwe wakaga wira-ini kwanyu. No hindi iria ukuruta wira na moko maku na ugi waku na maundu maku ugiciria ni ukugacira, ringi no kwae kugacira. No tulirikanage ati ni turi na Ngai uria umenyaga maundu wothe, no uria uhotaga maundu mothe, no uri na hinya wothe, na twamurekereria na twamuhoya na twamuthengerera, Mwathani ni egutuigua na ni egutwakira micii itu. Jakira nyumba Mwathani jakage kamomoka, jakira nyumba Mwathani jakage kamomoka. Athuri mageria gwaka, mageka atia? Aciari mageria gwaka, ciana igeka atia? Ciana ciageria gwaka, ona aciari ni mareka atia? No Mwathani atwakira nyumba ni kugacira eni. Na nikio maandiko moigaga atiriri, naguo mucii wakagwo na ugi, no kwa utauku ukeha ukehanda. Utauku umaga ku? Kuri Mwathani, tondu we niwe uheanaga ugi wothe. Muthenya wa umuthi cuthiriria family yaku. Muthenya wa umuthi cuthiriria thiini wa ngwataniro ciaku, kuria guothe uthiaga, kuria utindaga, kuria wikaga maundu maku, na wiuria atiriri, ni kuri na undu itekite thiini wa family no njagirirwo ni gwika? Ni kuri na undu njikite mwega thiini wa family no ungienda kuongererwo hinya no ungienda kuongererwo mahoya? Mwathani arogocwo. Kana he handu tukwenda kuongerera hinya thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru.
athuri na atumia mũtiũke kũrĩ Ngai, athuri na atumia ũkai kũrĩ Ngai, mwone Mwathani witũ, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, mũtiũke tũmũhoe, mwone Mwathani witũ. Nigetha tuheane na iheria tukite thini wa nyumba ya Ngai, ni tukuina rwimbo rwa 452 kwaya mungijitikiria Yohana ni 52 ni horo mwega atia na wigikeno. Nĩruo tukuheana iheo iria tukite nacio thini wa nyumba ya Ngai. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake, tũre nake na ndikonaga mũgwati. Mwathani nitukuineire, nitukugocete na nyimbo, nitukuhoete na nitukureheire magongona ma mithemba na mithemba. Na riu gaka no kahinda kangi muthamaki mwega twathengerera metha-ini yaku theru, twikurehere iheo citu iria ciumite mawira-ini maria tuhete, mawira-ini ma kwandiko, biashara-ini citu, urimi-ini witu, uhiu-ini witu, maundu-ini maria mothe utuheaga, irathimo iria ciothe ciumite moko-ini maitu muthamaki mwega. Na nikio muthamaki mwega ici twas separate na icio ingi
na nigetha tuke tukugoce nacio, nigetha tuke tukwambararie nacio. Imwe cirĩ mbegũ nigetha mũthamaki mwega ũririkane andũ amwe. Imwe cirĩ mbegũ na nigetha ithe wa kĩrĩkanĩro ũririkane andũ amwe ũmahonie. Imwe cirĩ mbegũ na nigetha ũririkane bamĩrĩ imwe cina maũndũ matiganĩte marenda kũririkanwo. Gĩtĩkĩre Mwathani gũciamũkĩra na gũcitũma wĩra-inĩ waku, na ithuĩ ndungata ciaku twamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kumana na kũrĩ we, twamũkĩre ũhonio, twamũkĩre ũtonga, na nigetha tũkona maũndũ ma gũtũigana ona ma kũrũgama na wĩra waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Thank you muno ni hau twakinya ona korwo mathaa maitũ nĩ mathiĩte nĩ mega tondũ mathiĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na rĩu nĩ tũkũria wa dada Tiko nĩ ũkĩo tũrĩkĩrie gĩthomo mahoya ma mũico. Thank you mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nake Ngai ũrĩa wĩ gwĩka wega rogwĩka wega, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kei tũrũgame tũhoe. Nĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe tũkwenda kwĩiga. Ithuĩ nĩ ũtũĩ mũno gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Nĩmenyaga areas iria itũhinyagĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tondũ wa gũtwenda Mwathani nĩ ũkaga na ũka address area icio, o mũndũ akaigua nĩwe ũrareria. Tũraihĩra ũhoro mũnene mũno Ngai ithe witũ wa kĩambĩrĩria gitũ, o mũndũ tondũ tumĩte bamĩrĩ-inĩ. Mwe twarĩrwo na mathĩna manene mũno, no ithuĩ aya rangĩ Mwathani tũkoretwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno, no ithuĩ aya tondũ nĩ ũtũhonagia mĩrimũ itũ. Mwe twanakorwo na ng'aragu twĩ bamĩrĩ-inĩ na mũciari akarigwo ekũhe ciana kĩ Mwathani, no ithuĩ aya tondũ nĩ providaga irio. Nĩ wega Mwathani tondũ tumaga na tũtũire tumaga mĩciĩ tũgĩthiĩ mĩhang'o, no gatũtwara no gatũtindia no gatũgitĩra no gatũcokia o mĩciĩ-inĩ ĩyo. Nĩwe wonire nĩ kũrĩ na kĩhoto ya kũgĩa na bamĩrĩ rĩrĩa wombire aciari aitũ erĩ Adamu na Hawa, kĩmaiga mũgũnda-inĩ nĩgetha matũre me bamĩrĩ ĩkenaga na ĩna maũndũ mothe. No nĩ tũkuona na nĩ tũmenyaga munjuga caitani ũrĩa ũkaga agatuĩka wa gũthũkia bamĩrĩ. Kũrĩa tũĩ nĩkuo biũ biũ kwĩna wendo wa ma, nĩkuo kwĩna rwĩga rwa o mũndũ gũtarĩ mũndũ wagagĩrwo, nĩkuo kwĩna space ya mũndũ o wothe wonaga atĩ hena handũ hake, gĩtĩ gĩake na ikinya harĩa gũkinyithia o bamĩrĩ-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Na tũrona Ngai ithe witũ ciana citũ ikĩrutwo kuo nĩ ngoma, thuri makarutwo, atumia makarutwo, makadisintegrĩtwo. Rĩu gũkahanaga ta bamĩrĩ arĩ kũndũ gwa thĩna, na tiguo. Bamĩrĩ nĩ kũndũ kwa ũtonga na ũkaru na ũrugarĩ. Mwathani tũcokanĩrĩrie nĩ twagũthaitha, ũreke o mũndũ witũ o wothe na ciana citũ ciothe Ngai maiguage makĩenda ũhoro wa bamĩrĩ, tondũ nĩ gũkinyĩte ona hĩndĩ mwanake akaigua ndekwenda kũgĩa na bamĩrĩ yake, nĩ kũnyarara bamĩrĩ. Mũirĩtu akaga kwenda bamĩrĩ tondũ ndekwenda responsibility. No nĩ tũĩ Mwathani nĩ gũtunyũkithio inheritance itũ Mwathani, twaregana na ũhoro ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũigona kũrĩa gũgĩte gũkua kwa ngoro Mwathani, gũcokereria andũ aku Mwathani, tondũ we woka ũkora aciari aitũ Adamu na Hawa me bamĩrĩ, na ũkamahe mataro na ũkamathikĩrĩria na mũkagĩa ngwatanĩro Mwathani.
ona riu kiugo giaku giaturirikania ati haria hena rumwe ruu mwathe no iguano thiini wa family niho wathanaga kirathimo giuke yuka mwathani ngai ithe witu o umwe witu akuite kirathimo kirio murathimite na riria twacemania niguo twamukagira irathimo icio iria o mundu ena cio mutumia kirathimo giake muthuri giake mwana giake ciothe ciaturanirwo mwaki ukagira gukagia urugari ukamwathani tutunyanire igai ritu nigetha tukenage ona riu turacoka micii kuria kwi families twahoya tha cia rugendo tugithie tugitinda na stasio matigairwo ni andu ao makaigua kiaha muno na maithori tondu ni magikuite mwathani oi ngai thitu magirie maithori twaguthaitha ngetha thiini wa family iyo ri kugie na gikeno mwe marituheirwo na andu ao makagerio kuma thibitari ta mwanake ucio mwathani igwatha ni family iyo mwathani ni kuri angi mana mathire maritu muno na ni gutahwo maratahwo ngai ithe witu igwira family iyo tha mwathani kwe mwana uyu wathire na ndamenyekaga athire naku kiehera mucii ngai muciari aturaga na maithori ta Monica ngai ithe witu twakuhoya uigwire family iyo tha tuhe gikeno gia kuona gucokanirira micii-ini itu ngai tondu riria twacokanirira tuonaga potential iria twinayo no tongo ria twinaguo mwathani gituigwire tha mwathani twaguthaitha ni ngatho ni gutwariria o haria bata uma thiini wa family citu rathima ndungata yaku Nefat ni wa gutuhe uhoro ucio tore ukumuhaririirie ngai ithe witu murathime na nyumba yake thiini wa ritwa la Jesu Kristo mwathani witu ni twahoya uhorori wa ngai uria utangemenyeka uria utari urekaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo na mutwara mumenyete ngai uyu na mumwendete onake muru wake Yesu Kristo mwathani witu kirathimo kia ngai ithe witu mune hinya wothe kia ngai muri na kia ngai roho mutheru kigie na inyue na family cianyu kuma riu o nginyagia tene na tene amen. Thank you. akuma rwimbo namba 40 kana 31 mwathani ni utheri waku mwega udongorie mwathani na utheri waku mwega udongorie kwina nduma na niĩ ndĩ haraya udongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona mbura yanyu ndiamĩũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu mwathani wakwa njohere rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ